kũrasirwo na rithathi na Jumaine mũndũ ũmwe nĩoragirwo itharĩkĩra-inĩ itũũra-inĩ rĩa Kagir na mahiũ 70 makĩiywo. Wapi Ruto, William Ruto? Wapi William Ruto? Wapi Mundigi? Kwa sababu Zawadi ile nataka Ruto kama rais wetu abe watu yetu asitube hata kitu kingine, atube tu amani peke yake. Hii nyingine tutajiweza. Haduini ha Inooro TV jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Na gũkwĩhoya twambe tũhũmũke rohani tũgĩcokereria tũrore mangĩ maingĩ. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika 2. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Doug Balance, Traquira Asante, Vegio Munom, where Urajitarina Naizwe Oyanine wa title deed shia project shito. Koriwe Boyivia Wito, Doug Balance, Netoruretia projects Mpia, Makutano Prime Gardens Phase 2, 50 by 100, Beide, 350,000, Kangundo Road, Kilometer Kumarabi, Victory Gardens Phase 3, Beine, 380,000, Deposit Yabikodeno Eri, ne 100,000. My Vitima Electric Fence Zipo Title Deeds ni Papo Hapo Shera Wofshideshito Zibone 0740 888 111. Dogma Lines, we promise we deliver. Moisture in your skin helps it repair itself constantly. Without the right balance of moisture, chances of skin problems can occur. Vaseline locks in moisture to give your skin a natural glow and protection. Use Vaseline because it is the first step to maintaining natural, healthy-looking skin. There you go. Okay, thank you. Hi there. Selena! It's great seeing you getting so much value for your money. Well, it's important to save as much as you can. You save everywhere. Except for here. This is where you're throwing money down the drain. How? On these cleaning products. Impossible! Harpic 10X. While other cleaners flow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. Jetogo Paul Waiganjo, Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited. Na no dakika mirongo ina kuma Thika CBD na no kilomita imwe kuma Thika Garissa Road. Thogoran negiri magana matatu ma mirongo itatu o hamwe na marehi ma title deed. Title ire ready na deposit negiri igana rimwe. Balance urihe na mieri 6. Open day ni mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti iria ugakorwo ugurite. Oro makeria tuhurire thimo number 0721 077 kana utusharere office shito Jewel Complex 2nd floor Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment. Na tugacokeria oro wega ni kugite na njukaniriro gatagati ka atongoria aria maretekera na aria mararegana na waki wa demi ya Darugo 2 amwe wa Gatundu ya Rugongo county-ini ya Kiambu. Riu mubunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia arauga ni aikitio ja ya mushamanio uria wire gautafanira minister wa mai ari hamwe na atongoria matiganite county-ini ya Kiambu. Karo Kenyugo Mwaura niyo ina ripoti ino.
kiumia kimwe thutha wa minista wa mai Alice Wahome gucemania na atongoria matiganite kuma kaunti ya Kiambu, umwe wa maundu maria maragiriria ari waki wa demu ya Ndarugo na kwaraniria na aikari aria maregete demu ino yakwo. Mubunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia ari ceceni-ini ya Inooro TV augite we ndetirwo mucemanio-ini uyu uria wahutagia gicigo giake na niguo ahota gutemania mateta ma aikari. Ona ndionire ambunge a Kiambu County macamanĩtie kwarĩrĩria ũhoro wa demu ya Gatundu North na we ndũrarĩho na ndirĩho na matiranjũria ũragĩtĩtwo atĩ ũragũthi. Niĩ ndĩ mũmbunge mũthure na kura, niĩ ndiendetwo mũcemanio ona ũmwe, MC akwa matirĩ metwo mũcemanio ona ũmwe, leaders matirĩ metwo mũcemanio, na nginya gũtirĩ mũtongoria ũrĩ woka tiga gavana wa Matangi ũrokire kwaria na mũingĩ. Mĩario ĩno nĩyo ĩtũmĩte mũmbunge wa Juja kũmũcokeria akiuga mũcemanio ũyũ warĩ mũtangathe kũrĩ atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu, akiongerera atĩ Kururia nĩ kũrega aregete kũnyitanĩra. Akauga atĩ andũ macemanirie aterĩtwo. Mũcemanio-inĩ ũcio wekĩrirwo rũrenda-inĩ rwitũ rwa Kiambu County, ũguo andũ othe nĩ mamenyaga atĩ ũtongoria wothe wa Kiambu nĩ ũracemania na CS nĩgetha marĩrĩrie ũhoro wa andũ arĩa me kũrĩa Gatundu North. Ngamwĩra mbogo itwaranaga ciĩ hamwe nĩgetha itorie mbara. Mubunge Kururia hinyĩrĩirie atĩ maiguanĩire na aikari a Gatundu ya Rugongo atĩ demu ya Ndarugo ndĩgwakwo kũu yetherwo gĩcigo kĩngĩ. Rũĩ rwa Ndarugo rũtithirĩire Gatundu North, nĩ rũthiĩte nginya na kũu Kĩanda, nĩ rũhingĩrĩrio oruo na kũu Kĩanda, Gatundu South na Juja no kwenjeke demu, no tigũka kũgia andũ arĩmi na nginya mũtimateithagia. Gũtirĩ hĩndĩ kũngĩaga ofici thirikari ndĩngĩona mbia cia kũrehe ofici ya birth certificate, no cia kwenja mademu ĩrona. Yagĩte mbia cia kũrehe igoti, no mbia cia demu nĩ ironeka. Ikaga mbia cia kũrehe nginya kĩndũ ta college thĩinĩ wa Gatundu North gũtirĩ mĩaka ĩyo yothe. No marora kũrĩa bilioni ingĩtwarwo cia kweheria andũ cia gũthamia mũingĩ, no Gatundu North kũrathamio na Kiambu County na constituency 12 tũtingĩtĩkĩra ũndũ ũcio. Ithuĩ tũtirĩ na mbara na andũ a Gatundu North, ithuĩ kĩrĩa tũrakinyĩra mũno nĩ ũteithio ũrĩa ũngĩkinyĩra andũ aitũ a Gatundu North na makorwo matikũheo matikweherio mĩgũnda-inĩ yao, matahetwo mbeca kana mata compensatetwo kũringana na kĩrĩa mũndũ enakĩo. Kũngĩgakinya atĩ ngucanio ĩno nĩ yahorerio na demu ĩno ya Ndarugo yakwo, maĩ maya magĩrĩire kũguna makiri ma mũingĩ wa icigo cia Kiambu na Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetwo Karo Kenyugo Mwaura. Itora aria metahato gĩthũngũri nĩ rĩtambũrĩtwo nĩ barothi a mabũrũri marĩa maragia kĩfaranja nĩ gũthomithia ciana rũthiomi rũrũ na aciari amwe a gwĩthomithia nĩguo kũhota kwaranagĩria na ciana o hamwe na aikari angĩ. Rĩu aciari mendekithĩtie thukuru iria irĩ itũũra-inĩ rĩrĩ kũiyũkia mathomo ma rũthiomi rũrũ irathi-inĩ ciothe. Mwanjĩrĩria wa gũthomithia arutwo rũthiomi rwa kĩfaranja itũũra-inĩ rĩa Mĩtahato ndeciragia nĩ gũgakinya handũ itũũra rĩrĩ rĩtambũrwo na kũgucĩrĩria ageni kuma mabũrũri marĩa maragia kĩfaranja. Number 1. Good. Gwakinyire handũ arutwo na aciari makĩanjĩrĩria kwĩyandĩkithia kwa ũingĩ kwĩruta rũthiomi rũrũ. Na ngiuga kwanja na library ngĩcaria mabuku, ngĩona mabuku ma library ma kĩfaranja ngĩmarehe gũkũ, ndieciragia ciana nĩ cikuona interest, no ciana nĩ ciacokire ikĩanjia gũka cikiuga nĩ ikwenda gũthoma kĩfaranja, na ngĩmenya gũthoma kĩfaranja wĩ mũnini nĩ raithi makĩria. Itanya rĩake rĩarĩ rĩa gũthondekera arutwo a itũũra rĩrĩa aumĩte gacĩra ga gũcaria mĩeke ya mawĩra na gũkinyĩria rĩu akĩhũrwo njeki na macukuru ma gũkũ gwakĩrwo kĩrathi kĩa mwanya gĩa kũigwo mabuku na indo cia kũhotithia mũingĩ gũkũ gũthoma na kũnyita kĩfaranja na makahota kwaranĩria na aikari a mabũrũri marĩa maragia rũthiomi rũrũ. Tondũ ngwĩciria marenda kũmenya atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ nĩ kũkũrario gĩkabira gitũ. Rĩu nĩ makiugĩte nĩ megũtũteithia, ona nĩ manjĩtie gũtũteithia, nĩ marateithia ciana ici, nĩ matũreheire mabuku library, nĩ matũreheire tũ computer hau tũrĩa twa kũruta wĩra,
koguo nĩ tũgũteithania nao tondũ nĩ marenda ũhoro ũyũ mũno. Icera-inĩ rĩake baruthi wa Faranja augĩte hamwe na baruthi a mabũrũri marĩa maragia kĩfaranja nĩ mekũhũra njeki cukuru cia itũra rĩrĩ na mabuku na arutani a gũthomithia kĩfaranja nĩguo marĩkia cukuru mahote kuona mĩeke ya mawĩra mabũrũri-inĩ mangĩ. Nina furaha sana kwa kuja hapa nĩ rũthiomi rũmenyekete wega gũkũ mĩtahato aciari na ciana makĩhota kwaranĩria na kĩfaranja ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mamenyeke mabũrũri-inĩ mageni. Kifaransa imetuma tujulikane kwa the map of the world kwa sababu it is the first village which has made us which has learned French. Mũndũ kũmenya foreign language nĩ wega tondũ nĩ na opportunity nyingĩ cia wĩra tondũ mawĩra maingĩ ndũngĩcagũrwo twa language nyingĩ ona aciari aitũ nĩ mambĩrĩirie gũthomithio nĩgetha tũkahota ku-interact nao. Ona mĩcemanio gũkũ ĩgĩtabanio na rũthiomi rũrũ kũrĩa hamwe na nyĩmbo na marebeta ciothe ikĩonanio na rũthiomi rũrũ rĩu magĩtiga arĩa matarĩ maramenya kĩfaranja gũtukanĩrwo na kwĩrirĩria kũrũmenya. Bonjour. Kunde kugeithania. Nake ũcio ũngĩ agacokia bonjour. Rĩu twana tũu tuokĩra ona tũtingĩonagia wĩ mwega cũcũ tũnjũragia cũcũ bonjour nawe ũgacokia bonjour. Gwitũ kĩfaranja rĩ nĩ gũtũmĩte nginya ambassador wa Faranja akinyie magũrũ gũkũ gwitũ nĩ ũndũ wa ngumo ya mabu ya atĩ Kenya kwĩna itũra rĩtagwo Mĩtahato rĩ kaunti ya Kiambu rĩaragia kĩfaranja. Mũigana wa arĩa marathomithio kĩfaranja itũra-inĩ rĩrĩ ũratanywo kuongerereka thutha wa icera rĩa baruthi aya. Namba nini ya arutwo arĩa mambĩrĩirie gũthomithio kĩfaranja kĩrathi-inĩ gĩkĩ nĩyo ĩgucĩrĩirie nginyagia aciari a itũra rĩrĩ gũkorwo makĩaria kĩfaranja ũndũ ũrĩa ũtambũrĩtwo nĩ mabũrũri marĩa makoragwo makĩaria kĩfaranja thĩinĩ wa thĩ. Soae a Mĩtahato Jimapel Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kenyans are winning big on SharpBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. SharpBakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. SharpBakey.com. Wayhill Reality Group twina Easter offer hari brotishia 50 by 100 Izaga Murang'a County bei na 150,000 Kenyan shillings only. Imagine Easter offer ya brotishia 50 by 100 Izaga na 150,000 Kenyan shillings only. Kodu kwina motu gata mothe mafata wa muige mai thitima na go ogiteri ne wage kirokia iguru na weda kuona brotishi wotu warone o muthenya ware ashiriki girigana rimweta deposit ogete kirio waka hau ko book site visit ora 0794767600 kana 0793767655 waranirie na ithwe orege hora 0794767600 kana 0793767655. Wananiita Njoro aka Grill Master. Hii kazi ya kuchoma nyama nimeifanya 17 years. Kuchoma nyama inaanza na one important thing. It all starts with a fire. Bila moto ya sorio sina job. Hakuna kiranzi. Hakuna story moto kwa hii joint. Nyamchom tamu inaanza na a good fire. Siri ya good fire ni sorio safety matches that light in one strike. Fire for your hustle.
Jetogo Paul Waiganjo Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited na no ndagika mirongo ina kuma Thika CBD na no kilomita imwe kuma Thika Garissa Road. Thogora nĩ ngiri magana matatũ ma mĩrongo ĩtatũ o hamwe na marĩhi ma title deed. Title ire ready na deposit nĩ ngiri igana rĩmwe, balance ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ. Open day nĩ mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti ĩrĩa ũgakorwo ũgũrĩte. Oro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Jewel Complex, 2nd floor, Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment. Wewa trade na bei fashirere kuma gwe kopia. Gemia nyumba yaku na Vision Plus 32-inch digital HD TV, DVB-T2 kana S2 na wall bracket hitari marehi na shiringi ngiri 11,225. Oho wenyitire thamos ya Addix na shiringi 430, thafuni na shiringi 150, maguta makasuku kilo 2 na shiringi 645, dego kuma kopia kilo 1 na shiringi 152, Premier Tank na shiringi 1,500 mirongo kenda. Kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ. Ririkana wagũra kuma kopia tũkũrehagira kũrĩ kopia agent ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe matũra-inĩ 50,000 hatarĩ marĩhi. Kopia, maisha rahisi. Top Care Learns Kenya. Goko Top Care nituguthomithagia mitaratara ya kugura mugunda wega. Na riu twina mugunda Juja wa 595,000 na Joskane 395,000. Migunda ino yeri ni meirie wega. Top Care ni mucie waku hokeku wa waigithia. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV, mũtambuko-inĩ witũ wa thaa ĩmwe. Hau nĩho tũratirihĩra mũtambuko witũ, tũgũcemania nawe wona cihanda thaa ithatũ nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũgũkorwo tũkũmathĩire. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia, njĩtagwo Ken wa Kũraya.